Amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukira urimi araho ya umuthi ndiroka tunyitanire nawe thiini wa mohoro maitu maithaa riri mohoro gitau tumenye ni mariko marahiuye cianda icigo itiganite cia bururi gikunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni na tukiambirania ati gicunje kia 60 hari igana gia tiri guku bururi-ini ni kirwaru kumana na mihuthirire miuru ya fataraitha undu uria ucungirire unyihu wa magetha akiaria hindi ya kigomano kia Afrika kigie tiri mutaramu wa tiri kuma ruhonge-ini rwa uthuthuria wa urimi wa mahiu Karo Dagitari David Kamau oigite ururu wa tiri ni unyihitie magetha ma mbembe kuma tani 33 hari kana makunia 33 hari eka nginyagia makunia 10 undu uria utigite arimi na hathara nene o undu umwe na kuima bururi irio cia kuigana. Maybe even availability of the fertilizers, and that's why the fertilizers are probably too expensive, and that's why the government came up with the fertilizer subsidy program. We feel that it has been done well, and if we only can create more awareness onto what needs to be returned back to the soil, maybe that would be a good thing. The other thing is probably relying maybe on inorganic maybe fertilizers, and that's why if you look at one of the recommendations of the African Fertilizer and Soil Health Summit, it was to maybe integrate organic with inorganic. The issue is about the low organic carbon that we have in our soils. Our soils are not able to even release those kind of nutrients. Our soils are very acidic. We have a situation whereby about maybe 65% of our soils are acidic. And when a soil is acidic, it may be having maybe the nutrients that are required, but the nutrients get locked up in the soil matrix, and they need to be solubilized by changing the acidity status so that the nutrients will be available. And that's one of the reasons why we also feel that the issue of soil fertility status is important. Finally, from here, yes. You said some of the challenges that degrade our soil is rainfall. Yes. Too much rainfall in one place at the same time. So, in light of recent floods, have you quantified the loss we have incurred in terms of soil health, and also how much do we need to regenerate our soils? Let me see. I think this is ongoing work. I know that we have a project that we want to undertake on assessing loss and damage of our soil status. So, and that will be it will inform the government. Minister wa Iganda Salim Mvurya ni aruguritie waki wa ceceni ya Iganda cia EPZ mugunda-ini uria wagairwo thirikari ya kaunti ya Murang'a ni kambuni ya Del Monte mwena wa Mitubiri gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata hamwe na utongoria wa bunge ya kaunti iyo moigite ni tabarira igutura mieke ya mawira kuri makiri ma mbeu njithi undu umwe na kuguciriria wonjoria gicigo-ini kia kana kaunti-ini ya Murang'a. Waki wa iganda ici cia EPZ urongoreirie kuhingura matura matiganite maicigo cia ubunge cia Gatanga, Maragwa, Kandara na Thika. Riu Minister Salim Mvurya akiuga tabarira ici cia iganda ni iguteithia kuongerera utonga wa bururi na njira nene. We have signed the economic partnership agreement with the European Union, which means then we have 27 countries that we have access to markets. Tafadhali
bwana contractor, tuongea na wewe to make sure vijana wa hapa area hii ya Katanga na ambao sehemu zingine ambazo ziko karibu pia wapatiwe makazi, tujenge hii mambo yetu. Naona mambo makubwa ambayo yatakuja kufanyika hapa kwetu. If this will also be transferred here, ya kwamba tukifanya EPZ hapa wafanyikazi pia tuwatoe hapa. We will continue to cooperate with your ministry to ensure that this land is developed and Murang'a County is developed. Kamiti ya bunge ya kuramata kigina kiria kigayagirwo icigo cia ubunge NGCDF ni uretie ministry ya maria maturigiceirie igathike mitaratara ya uria kigina giki kingihuthika kugacirithia maria maturigiceirie icigo-ini cia ubunge. Matongoretio ni muikarigiti wa kamiti ino Musa Sirma abunge maugite hari na bata wa kwandandura itemi ria kigina giki niguo kuhotithia muingi makiria kuma icigo-ini ira igumagirwo ni wagi wa mbura kuthaitira maria maturigiceirie. The resource mobilization for the project. Affairs and other key stakeholders that in the construction that is. Wanasanya watu hapa. So we need to mitigate this through also issuance of seedlings to the public through the chiefs or the Ngao group during the time of planting. Because unless we are going to support the farmers, then we shall only be talking about trees in schools, trees in public places. Sticking to tree planting, which was always a hassle for some of us who come from areas that have enough trees or excess trees. We don't know where to take them. But every financial year I was being forced to put where we plant trees which are eaten by cows in the schools. The guidelines now at least bring in other areas that we can look into. We need something on water resource management to be part of the guidelines. How do we do that? Is it harvesting of water alone? We need something on afforestation, which we are talking about. We are concentrating in schools, but if you ask me, there's Karura Forest. I think we can take children there. People to adapt the forests they also have in their areas and continue building those forests. The array, especially for me, solar, biogas, and gas. I don't know, there's biogas and then there is gas. I don't know whether gas is included. Because now there is piped gas. In one of my schools, we have done the bulk LPG, which I think should be covered under this as well. Or maybe we can cover it under normal programming. Because our typical schools, parents cut trees to take to schools. Aikari aitura ria Mung'au mbere ya Muhuro kaunti ya Embu ni makaire thirikari ya kaunti yo guthondeka gicigo kimwe kia barabara mwena ucio kiria maugite kimahete ritwa gacuria muoyo kumana na ikuũ nyingi iria ikoretwo ikihanikira handu hau. Aikaria maugite makoretwo na thina munene kuria ona mundu arwara mamukuaga na ng'ong'o na magathie kundu kuraya muno ni undu wa bara ino gukorwo ethukite. Kari aitora ria Mung'au mbere ya Muhuro kaunti ya Embu maugite cigana ni cigana matiguthie na mbere kwirorera andu magikua kumana na guthuka gwa barabara. Aikari aya riu macenjetie ritwa ria gicunji giki gia barabara na gugitua gacuria muoyo kumana na andu aingi aria makuagira barabara-ini ino. Meri 3 mithiru we mwiritu gakuirire baba na kuirwe na tarati na ndeto icio tuli andu aguku tutiakenwa nicio tuli enyenji. Ruto ngienda thirikari kuu ya governor Embu county Cicely Mutito Mbarire auke atutethie na barabara ino tulimirwe tuvote kurutwa na itura riri rina thini ya barabara ana guku gwetuthie twi na barabara. Ndwava vetito gacuria muoyo ni tondu gucuria muoyo ni gukorwo mundu yani ni gukorwo kindu kigitwe vandu gitari vandu kinyitirite vandu ava ni tuonete mioyo mingi ikiurira vo na vagakorwo mioyo mingi ikoretwo iri ugwatire riria njira ino ivana uguo ni turona wega ni muoyo ni mioyo mingi muno ya nyamu ya andu ikoretwo ecuritwe vo.
nĩ makaĩire thirikari ya kaunti ya Embu kũmaninĩra ruo rũrũ na mathondekere barabara ĩno. Josephat Njiru akiuga mũndũ arwara mamũkuaga na moko kuona barabara ndĩngĩgereka nĩ ngari. Ongia tumĩte kuna ngũ tondũ no atuciunio kũrĩa kĩrĩma igũrũ ava tũrĩ vena kĩrĩma mwena ũyũ nĩ ikoragwa ũrĩ ũgwati mũnene mũno. Rĩrĩa tũkuĩte ngũ gũgakorwo mũndũ no aterese akagwa gũkũ na agata muoyo wake. Aikari aya maugĩte ona atumia mwena ũyũ makoretwo magĩtigĩra kuohanda kumana na mathĩna marĩa mageragĩra rĩrĩa mũndũ arathiĩ clinic ona kana ihinda rĩa kinya rĩa kuohoka. Na thĩna nũndũ wa mũtaro ũyũ nĩ tondũ andũ etũ ta marĩ na gũkũ ngurumo atumia nini arĩa rĩngĩ maragĩa ciana na ava mũndũ arĩ mũrito ndavotaga nginya kwambata akĩthiĩ clinic kana angĩrwara mũrimũ wa kũgĩa mwana nginya ngari ndĩngĩkũrũka na gũkũ nĩgetha yũke mũgĩre tũracimicaga kũmũkua na nĩ ũndũ wĩna atari mũno gũkua mũtumia mũrito nĩgetha tũmũvire thibitarĩ tũmũkinyie na gũkũ igũrũ kũrĩa ngari ingĩvota kũgĩa. Na kũrĩ arĩmi a mĩraa makiuga onao makoretwo na ihinda iritũ makiumĩria mĩraa kuma mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa mathiũrũrũkaga kũndũ kũraihu. Eno nĩ yarutirwe kavinda ka MC wetagwo Makenge na yarutirwe nĩ kana guanũra marĩ mwena ũrĩa aramendagia mĩraa na arĩa angĩ magũkanda gũthiĩ nao gũkanyarĩ mathiĩte Embu na maũndũ marĩa mengĩ mararuta mĩĩrĩ yao Mocarĩ na Embu maugĩte mathikori maũndũ ma mĩthemba yo mothe makanda kwa meno vĩtũki mwega. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Mugomo wa arutani a thukuru cia secondary harĩa marĩ rungu rwa kĩama gĩa KUPPET nĩ wĩingĩrire thikũ ya gatatũ ũmũthĩ ona thengia wa igoti rĩa gũtuithania ngucanio cia kĩwĩra kũrũgamia mugomo ũyũ mũthenya wa ira kwa ihinda rĩa thikũ 7 nginyagia rĩrĩa rĩkaheana mwerekera tarĩki 5 mweri ũkĩte. Na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre kana tũthikĩrĩrie uge wa kĩama gĩkĩ gĩa KUPPET wĩgiĩ itua rĩrĩ. Reke tũthikĩrĩrie. And what do they give us in return? They are intimidating us with orders. Sawa, it is okay, but let us meet in court now. But this is what we have said. Strike continues. Strike continues. Strike continues. Strike continues. Strike continues. Power. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Power. We shall not be moved. We shall not be moved. Tunataka pesa pap. We shall not be moved. We shall not be moved. We shall not be moved. Tunataka pesa pap. We shall not be moved. Power. Thank you. Acio nĩ arũgamĩrĩri a kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET makiuga matiraguoyohio nĩ mũkana ũcio wa igoti na matikwenyenya na matigũcoka kĩrathi-inĩ nginyagia rĩrĩa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC ĩgũkorwo ĩkĩmathikĩrĩria yongerere mĩcara ona ningĩ ĩkorwo ĩkĩhambia ngathĩ arutani arĩa makoretwo magĩtungata gĩkĩro-inĩ kĩmwe kwa ihinda iraya matekũhambio ngathĩ. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thĩna wa maĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũkũnyiha na njĩra nene thutha wa tabarĩra ya mũhunguru wa maĩ wa Northern Collector 5 kũrĩkĩrĩra. Hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a na Kiambu, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya maĩ Julius Korir augĩte kũrĩka gwa tabarĩra ĩno nĩ ũtheru muoneku, akiuga kaunti ya Kiambu, Murang'a na Machakos onacio nĩ ikũgunĩka mũbango-inĩ ũcio. Mũbango-inĩ wa kũnyotora andũ mirioni 1.2 ya Nairobi, Kiambu na Murang'a, thirikari ikoretwo ĩgĩkinyanĩria gwakwo gwa tabarĩra ya bilioni 9.5 ya ũtambia wa maĩ, tabarĩra ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrĩka na kũhũmũra mũingĩ. Tabarĩra ĩno ĩkuruhanĩtie ũtegi wa maĩ njũĩ-inĩ cia Irati na Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a na kũmonereria ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ mbere ya mathambĩirio ithabĩrio-inĩ rĩa maĩ rĩa Kĩgoro na thutha-inĩ kũrekererio gũthiĩ Murang'a, Kiambu na Nairobi. This system will ensure that the city
receives upwards of about 700,000 cubic meters per day of water, and that substantially addresses the water supply deficits and rationing programs that is prevalent to the city residents. Hindi ya guthurima ukinyanira gwa safari eno Murang'a na Kiambu, mwandiki munene ministry-ini ya mai Julius Korira ugite ri ni ihumura inene amu safari eno igukorwo ikiongerea mai rita milioni 140. Kiambu, Murang'a na Machakos ikiamukira rita milioni 7 o muthenya, guku Nairobi ikiamukira rita milioni 120 o muthenya. Those offtakes have been done, and you witnessed one was commissioned by His Excellency the President. In Kiambu, we've made various offtakes, especially around one towards Ruiru. The other one is in Kiambu and onwards towards the Ruda area, which will be serving the Kiambu communities and serving them with about 10,000 cubic meters per day. Korira ugitio na utuika safari eno ndikuhukia thina wa mai Nairobi kaimana, thirikari ni irambika safari ingi niguo kuninira muingi nyota. Kwi project nyingi muno ministry nacio cia kugeria guteithiriria ati andu othe ni maheo mai, kana me Kiambu kana me Machakos, na ciekuo imwe ni damu ta ya Maragwa, iyo nayo i mubango-ini. Kuri project ingĩ ta Ruiru Dam onacio ci mubango-ini, kuri ingĩ ciĩtagwo Kamiti na Gatamayo. Icio ciothe ni project iria ciothe niguo andu othe haria andu ari makorwo mena mai. Murugamiriri munene wa Thigũta Engineer Joseph Kamau na murugamiriri wa bodi ya Athi Charles Karondo makioneka gukenio ni kurika gwa safari eno na njira nene, indi makahoyora mati mwega wayo niguo ituike ya kiguni kuri muingi. Tondu ni tumikite application kuri WASREB ya ku request tondu infrastructure no infrastructure ya national government, na ni muwi mai madaka-ini makoretwo makimanageo ni Nairobi Water, na nigo gikoretwo na haro igikoretwo ha Murang'a. Twehoya application iyo fast trackwo niguo mai maya tondu ni mai marakata cross counties ithatu ona inya, tondu kuri andu akaji andu makinyagirwo ni mai mau makorwo makimanageo ni Athi Water, niguo tukarora mai maria turaheana ni mai maigana atia, na o Nairobi Water metikire tu collaborate mai maria makoretwo makiura. Mitafarira yambikirwo rikionekia kuhukia thina wa mai Nairobi na cigirira ciaguo mbere ya mwaka-ini wa 2035, wakiurio kinyanirio kuhitukirwo uteithio wa mbeca kuma kuri ruhonge rwa kuma Faranja, bengi ya thi undu umwe na thirikari ya Kenya. Handu-ini ha Kameme TV kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u. Makiria ma family 700 kuma itura-ini ria Kavengero kaunti-ini ya Embu ciaya kuhamurithio kumana na ndũgamano ya mugunda iria ikoretwo ho kwa ihinda ria makiria ma miaka 52. Thogothogo iyumiritie thutha wa ndudu ya athuri iria yaturite mugunda uyu gucokeria ene, undu uria utumite aria maikaraga kuo mekore gatagati ka ndũgamano ta uria mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u aratariria. Makiria ma eka 300 nicio ikoretwo na ndũgamano kuma mwaka wa 1982 na rwirorete kurehe thogothogo makiria thutha wa mugunda uyu gwaturwo. Uiguano wa hau kabere urari mugunda uyu ugairwo aria makoretwo magiikara kuo, no ikundi igiri cia mukera na nditi igithii igoti-ini gutetia ikinya riri. Nateswa sana na wenye wanakunja kunyakua samba huku mahali ambapo tumesaliwa tukiwa wandogo na tumekulia huku, tumepata mpaka watoto wetu, tumezaa watoto wengine wako shule. Hao walikuwa nagaia mtu yule anatoa pesa mingi. Hiyo ugawaji iligawa hapa ni itolewe kabisa na ifutiliwa mbali, kwa maana hiyo ndio inafanya vita ingie hapa Kavengero, na ni tuko wengi mazamba kama maeka 200 ama 300. Aikari marauga ikundi ici ciathire mugaru na wendi wa igoti, undu uria urahurutira ngui na gukinyira riu andu 3 ni makuite. Serikali isipoingilia hapa kutakuwa kama Rift Valley 2007, kwa sababu watu wanasema sipokuwa mtu akuve aende mbinguni aweze akawacha mali yake, nyumba yake, mandisi yake, miembe yake na avocados awese akawacha. Ikundi ici ikoretwo ikimahahura na matua ma igoti ona kwendi icunjĩ imwe cia mugunda uyu, undu uria uracangira ngurani gatagati ka endia na aguri, amu kuri na aria marenderio maita meri matekumenya. Ndavo ya thirikari eno ya Kenya irumirire migunda eno ya Kavengero zoya sana muno Kavengero. Twina thina muno sana tondu twita riu ni mbeu mbithenie ni na vani na twana tunini
magatura ku na ndina mbia nyingi ningi magura kamugunda. Mtu akistaki kesi yake ya masamba huko kotini asikizwi, yule ako na pesa ndio anasikiwa. Sasa tungeomba wizara ya Sharia iingilie hiyo mambo ya koti na mambo ya sabuchivu na chivu, wazio kusema ati ni lazima mtu akuja furuzwe kia nguvu na paliwe ikiwa imetoka kwa chief ama kwa chapuchifu. Riu aikari maroria thirikari kugera ministry ya migunda igirire niguo aikari matigakungio wara na oho makenda mawatho mothe ma igoti mateanirio. Handu-ini ha Kameme TV ritwerekwa ni Mwaura wa Ndung'u. Tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ikoretwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũcio arĩa makoretwo makĩruta wĩra tabarĩra-inĩ ĩno na makĩria arutwo arĩa marathiĩ na mbere na mathomo ma kothi itiganĩte. Kũringana na arĩa makoretwo tabarĩra-inĩ ĩno nĩ mahete ũgĩ makĩria kuma kũrĩ kĩrĩa makoretwo magĩthoma irathi-inĩ, gũkũ na arĩa makoretwo makĩruta wĩra na kuona ũboco wao makiuga nĩ mateithĩtie kwĩyeherania na maũndũ mangĩ macũngĩrĩria mĩtino kana ũgwati. Rĩrĩ waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Kirinyaga Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkirie kũrĩkĩrĩra, tabarĩra ĩno nĩ ĩrehete ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ mwena ũyũ. Mbeũ njĩthĩ arĩa mararĩkirie mathomo ma university kothi-inĩ cia waki makoretwo gũkũ nĩguo kũgĩa na mweke wa kuongerera ũgĩ harĩ kĩrĩa makoretwo magĩthoma, makiuga nĩ magunĩkĩte na njĩra nene. Project imenisaidia sana ku learn about the practical aspect here. Nimelearn a lot of things. The stakeholders huku wako polite enough to teach us what we have not learned in class. Ino project ikoretwo yoteithio harĩ ithuĩ tondũ nĩ tũteithĩtie ku learn the practical experience ya wĩra ũyũ. Tukoretwo tukihũthĩra locals, koguo community ya Kirinyaga nĩ ikoretwo ĩgĩteithĩka nĩ wĩra ũyũ tondũ over 90% ya andũ arĩa tũrutaga nao wĩra gũkũ tũmoyaga gũkũ, gender ciothe, wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, agĩkorwo no ũhote kũruta wĩra, acio nĩo tũkoragwo tũkĩruta nao. Nĩ tabarĩra yambatĩrĩtie gĩkĩro kĩa wonjoria mwena ũyũ, kuona mĩrango na ndirisha ikoretwo igĩtumwo nĩ mabundi ya gũkũ makĩyonera mbeca kuma kũrĩ tabarĩra ĩno. Nĩ ũkoretwo promotete andũ aingĩ na arĩa makoretwo makĩnyua njobi mataranyuaga nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩruta wĩra. Nĩ kũrokaga andũ ma mĩthemba mĩingĩ mũno, mabina marĩa tũrakoragwo tũgĩcinĩrĩra, angĩ makũbaka mbati, angĩ makũapply rangi, na koguo ũndũ nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tiru iria ciothe tũhũthagĩra tũgũraga hardware cia gũkũ, koguo tũgacokeria president ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe project ĩno, nĩ ĩkũrĩtie maica ma andũ a gũkũ na magateithĩka mũno nĩ ũndũ wa project ĩno. Koguo na no tũmũhoe in future atuhe project ingĩ nĩguo gũkũ Gĩcũgũ gũthio na mbere na gũkorwo ũguo gũkũrĩte. Arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno maugĩte kuma rĩrĩa tabarĩra ĩno yarugũririo mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku, gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa andũ arĩa mararuta mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno nĩ aikari a matũũra ma Gĩcũgũ na indo iria irahũthĩka ikoretwo ikĩgũrwo gũkũ. One thing about technical courses, si ngumu ukose kazi. Yeah, like hii project ime create a lot of employment opportunities for a lot of youth. Hata ukiangalia huku utaona watu wengi huku sana ni youth. Actually 90% huku ni youth. So it's good for the youth to consider kufanya technical courses. Kuri na andu ingi muno tuturinete ne ndurinete kendo andu 15 kubitukira ujuzi rango leo tona gwa gucinirira na ni mabenefitite na nĩ macokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mawĩra mao. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kwĩnyĩrĩrio kwĩyandĩkithia harĩ ũgũri wa nyũmba ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na mwĩrori mwende, hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko ũmwe wa gaki wa Mũthoni. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.